Mwaka wa 2016 mbura ndĩnaura ta ũrĩa yanaura mĩaka ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga magetha thĩinĩ wa mĩgũnda no marakunderire na nginyagia rĩu ti aingĩ marĩ na magetha makũmbĩ-inĩ. Ng'aragu nayo ĩkambia gũkũrĩra aingĩ maitho. Drought conditions in Kenya are worse now at the end of the short rains seasons than they were before the season began. Kũringana na thirikari, ng'aragu nĩ yambĩtie kwagagia a Kenya mĩena ĩmwe. Kwĩ mbura kana gũtarĩ, kũrĩ mĩena ĩtekaga wega magetha-inĩ, ona gũtuĩka matigĩaga na ng'aragu rĩrĩa mĩena ĩrĩa mariganĩtie ĩragetha. Rĩu gũtarĩ na mbura, ĩno nĩyo mĩena ĩrĩa ĩhinyĩrĩrĩkĩte makĩria, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ ĩrĩa ĩgethaga o rĩrĩa kũrĩ na mbura ya kĩmera. Livestock sector is particularly at risk because the coastal region is usually the dry season grazing fallback, and it is currently experiencing severe drought. Further, gũkinyĩria mweri wa 11 mwaka mũthiru, kaunti ithano nĩcio ciambĩtie kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, no kũrũmĩrĩra riũa inene, rĩu kaunti 11 irĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. 2016 performance of the short rain season November-December 2016 was below average and characterized by poor spatial and temporary distribution in most of the ASO areas. Thutha wa ndamathia ĩno kwambia kũng'ethera a Kenya, rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa thirikari yakinyũkirie. Kũgerera ministry ya kĩgĩna, thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrekereria kĩgĩna kĩa ũteithio kĩrĩa kĩgayanĩtio matatũ. Itĩna rĩa mbere, thirikari yarekereirie mũigana wa ciringi bilioni 5.4 na ciarekereirio cirĩ cia gatagatĩ ka mweri wa 11 mwaka mũthiru na Januari mwaka ũyũ. Mbeca ici cigayanĩtio iteithĩrĩrie honge ta cia mahiũ, ngirigaca, maĩ, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ingĩ. Itĩna rĩa kerĩ, kwĩrĩgĩrĩirwo kũrekererio mũigana wa ciringi bilioni 9 na nĩ cia gatagatĩ ka mweri wa kerĩ na wa kana mwaka ũyũ. Na rĩu itĩna rĩa gatatũ, kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrekererio gatagatĩ ka mweri wa gatano na wa mũgwanja mwaka ũyũ, na nĩ mũigana wa ciringi bilioni 7. Ciothe ikũgayanio kũringana na ikĩro cia ũbatari gatagatĩ ka a Kenya. Mwena-inĩ wĩgiĩ maĩ, thirikari yugĩte kwa ihinda rĩrĩ, ndemu iria citegaga maĩ ma kũhũthĩrwo nĩ makiri ma a Kenya ta Sasumwa, Ndaka-inĩ, Kĩambere gatagatĩ ka ingĩ, nĩ ihũĩte maĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno, no nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũyũ ndũnecokera. More funding will go towards increasing more water trucks to the affected areas because the rains have failed, the drought situation is worsening, and the demand for water is rising. Ona thirikari ĩkĩranagĩra mĩtaratara ya ũteithio, thĩna ũyũ waya gũthiĩ ũkĩongererekaga. But definitely the number will rise to up to 2 million and roughly 2 million. Ĩrĩ namba ya icigo iria ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga. Thirikari yugĩte nĩ yambĩtie na nĩ gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa marĩ na ng'aragu na irio nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkaura. Mbura ĩyo ndĩũĩkaine ĩkaura rĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.